Gucanio cia utongoria wa kaunti ya Kiambu ithiete na mbere na gwakiriria. Riu MCA magiciarekeria nginyagia kuri utongoria munene wa kiama kia Jubilee. Umuthi MCA Karodo kuma kaunti neno magikinyia nginyagia wabici nene cia kiama kia Jubilee goko Nairobi na kuneana thairi hamwe na riboti ya kiria kiracungireirie kuhagurwo kwa atongoria a kiama bungeini ya Kiambu. MCA aya maugite mutongoria wa rigi bungeini ya Kiambu Anthony Konya munini wake Alex Wainaina hamwe na muhuri mushari sa bungeini no maratogirio rucamio rwa kuhagurwo thutha wa gukorwo magithigana mihango ya MCA bungeini kuri Governor Ferdinand Waititu. Muthenya wa mothe nitukire rucine tene na twarehe miniti citu guku kwa Jubilee na ciamukirwo na nicio cirarutirwo wira nigetha ugaruruku ucio turendaga utuike wa kuhinga. Kurerikana utongoria wa Ikonya na runake ukoretwo ugikunyanira muingi wa Kiambu na njira ya kumenyithia Governor riria MCA marekirira nganja utongoria wa Waititu. Kiria kiracungiriirie tutuike a kuhagura atongoria ucio ni undu wa kugendorera wira-ini wao no aria tacagurire ta mutongoria wa aria aingi ni murata wa executive. O ni kuga ati kinya ni aunaga watho nigetha mitaratara iria yumite kwa executive. Riu kiama kia Jubilee gigitanyo kuheana maumirira ma riboti iria mamukirire hamwe na kuhitukia maretwa matongoria aria mendekithitio muthenya wa rucio. Hadoine ha metha ya mohoro ya Kameme TV, jitagwo Mwangi wa Wabui.